Mwathani arogoco kiugo kia muoyo nguhope muriega na muri arathime. Hwaini wa umuthi ndi mwega, Ngai ni nyendete na ni anjigite wega. Ndoka gwetha kana ni kuri mutumia kana mundu uciarite Ngai angimuteithia ahote kuhoera bururi, ahote kuhoera mwana wake. Gitumi kiria kiratuma njugi uguo ni ati ni ndikaraga Kenya na ndiramenyaga kana rucio kwina mugomo, no ni njui ati Ngai ni aragia na ithuĩ na njira nyingi. No atwaririe na vision, no atwaririe na iroto, no atwaririe ona kuhuthira ciana, no ahuthire murata waku akwire kaundu ringi karagukora, kana ona meciria no moke mutwe-ini waku, na moka mutwe-ini waku makwire kaundu. Riu takinjiregia atiriri, ni umuthi ndotire ndarota ri nderota tondu ni nyumite kundu kwi macani, kundu na kuu Gatundu, na kuu nikuo nyumite. Na riu ri riria ngugikomete utuku ri ni ndarota kiundu, na ni nyendaga ingirota kaundu kana ni kega kana ni koru. Angiko ni kega nga celebrate na ngacokeria Ngai ngatho. Angiko ni kaundu ga kuogoya kana ga gutuma uigue guoya, ni hoyaga ringi ngahingithia undu ucio. Riu ni ndarota ri ndi ciana ithatu na karia kanini ngoragwo nako ni ka miaka 7. Ndagikirota na ndeyonire ndi gwitu gicagi, na gicagi gitu ni kuri macani. Riu ri no undu uria ukumakagia ni atiriri, nie ndikuonete ati kwina mugomo kana ona kiroto gitikunyonagia kana kwina mugomo, no ni ndotire ndina kuu gwitu gicagi macani-ini kuihuire thigari, na thigari iria ciuma kuo ti thigari ici cia kawaida, kuma thigari cia fanya fujo uone. Na riu ni ngugeragia kuoya mwana wakwa uyu wa 7 years kumunyita tutengere. Riu ona uria ngwikaga angiko ni uwi ni torugite rugiri, ngurugaga tondu macani ni makoragwo maigana turugiri, nguthiaga ndugite ndina mwana uyu wakwa ndugite rugiri, ngiehera ndore kana ni ngwehera nyone kana andu acio maroka kana thigari icio ciroka, ni nguhota gucieherera ni tondu ni megutengeragia andu muno na ni megutengeragia maima everywhere. Ndageria guthi mwena wa north na kuria ri mekuo, ndageria guthie na kuu Ngurumo ri thigari ici ciothe fanya fujo ciuma kuo. Riu ri ndageria guthio haria ndorira ri ndirakora thigari ici ciekuo kuma kuru, na nyuma na kana gakwa eta muciari, na nigukaiguagira tha tondu nie ni nguhotaga gutengera na ni nguhotaga kuhana ta ndiraruga. No ngamakira mwana wakwa ngaiga atiriri, mwana wakwa riu ri ni ukuhota gutengerania nani, ni ukuhota ihenya riri na niguo ringihire, niguo ihenya riri rinenehire. Turageria kura to kuria twathie tugakora ni thigari, o kuria twathie tugakora andu aya magitengeria andu. No ndambiriria kwiciria uhoro wa mwana wakwa ni kuhota na niguo munini. Koguo riu kiroto gitina kinyoni ati kana ni tunyitirwo kana ni turagirwo kana ni twikiri atia kana ni tuonire undu muru, na ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu tutina kiona undu muru kiroto-ini in a spiritual world. Na ndokira umuthi ni hoire ni njukirire na ndahoera muno bururi witu, na tondu ona ningirigirwo ati riu nie na ndikiri Kenya ri ndirakirota gutengera na guku Ngurumo, na ndikiri Kenya, nie ni ndaimire kuu miaka 14 na ndire na kuu Ngurumo gwitu gitengera. Ndakirigwo kai kuragithia atia kiroto kirakinyonia ndina kuu na ciana ciakwa na mwana wakwa, na ciana ciakwa na ndiciarire Kenya, ona ndiui cithiete maita ta meri uguo na kuu Ngurumo. Riu ndakirigwo kai kurathia atia, no ndiracokeria Ngai ngatho tondu kiroto ni njukirire na dinokira ati ndi disappointed ati ni ndaguthuka na ni ndekwo atia. Na ngakiuga atiriri, undu rimwe ukaga mundu Ngai toko ni endaga akurehagira nigetha uhoe. Ndokira ni hoire na ndahoera bururi witu na ndauhoera wothe tondu ni nyonire ndira connectwo na kuu Kenya. No uria ingienda kuga ni atiriri, ithui ta aciari kana ithui tuciarite ciana,
oguo ngunyitete mwana ucio wakwa ngamunyita moko na ningumuiguagira tha muno ngaiga ni ekuhota tondu nie ni ndirateng'era ri ni ndiramurugithia mirimaini kana ki na kuria twathii ri na niguo guku kuihuire thigari kundu guothe ri ndamurugithia ri ngamucaira muno ngariguri mwana uyu wakwa ri ni ekuhota kuruga koguo riu ri ni undu uria ingienda kuga ucio kwina maandamano macio ingihoya atumia othe munyite ciana cianyu otoguo nyitire cia mwana wakwa kiroto-ini ndamunyita na twambiriria kuhana ni takura turora nake mumanyite na mahoya mumakabe na thakame ya Jesu Kristo murugame nao tondu no mwage kumanyita kumera mumere ati mathie kana no mumere no mwana no age kuigua ungimwira ihitiga guthie mugomo kana kina ki na tondu mararuira right ciao gutiri mundu ungimuria ni ndiraigire kiugo kingi ndirarehete kiugo indi kia muoyo ati andu ni Ngai ni etikiritie andu maruagire kihoto kia mundu uria mwagi kana mundu uria utari mwagi ni uria mwana tocio ndari na wira koguo ni agite wira mundu uria mwagi ni uria utari na irio cia kuria muthenya ucio ndanona kiu koguo ni mwagi kana ni muthini tondu ni athinikire tondu ndari na irio cia kuria muthenya ucio ndari na nguo cia kuria muthenya ucio kirikaniro ni kiraiga ati tukaruagirira kana kihoto gigetho kuri andu aria matari koguo ri mahota gukorwo ni right ciao mararwira na o makirwiragira right ciao ni mui maundu ni mathiaga makahappen ukaigwa ciana ni ciuragirwo ukaigwa ni gutwikirio guo uria ingiuga na ciana rimwe ni tuciiraga ihitiga guthii ukaigwa mwana akwira ni ndirarwira right yakwa koguo ri uria mukwika ni kuhoera mwana na kumahoera na kumakaba na thakame ya Jesu Kristo oguo nie nyonire nyitete mwana wakwa ngithie nake ngimucayagira ngiguaga ati ni rugendo ruru ni ndimutengerithirie muno na kuihuire na kuria turathio twathi tugakora thigarici twathi tugakora andu aya thigarici yani na ni gicagi-ini undu uria kumakagia na riu ona wi gicagi-ini ni ona ndiri Kenya nwanyita no ni hoeire bururi wa Kenya koguo mutumia o wothe uria kunjigua na ruriri na ruthiomi ruru muhoere ciana cianyu mumakabe na thakame ya Jesu Kristo oko ni magathie mugomo reke magathie mugomo mathie mena thayu mathie matari na maundu maingi itondu no magithie na matikae guthie gwika maundu maria matagirirwo gwika koguo ni ngimuhoera muria inyo muciari o wothe ahoere mwana wake na muririkane ni tondu ringi no umwire ndagathie ucoke umukore tha icio ingi ni athire na ciana cia thiku ici tondu ona uria ndinake wa miaka 7 ni anjuragia uranjira njiki uguo niki koguo ri ni moira right ciao na uria ingikumuhoera ni mumuririkane na mumahoere muno and especially rucio Ngai witu agitire bururi witu wa Kenya Ngai witu agitire ciana citu ni tondu kumayo undu mokaga tutingienda kuigwa he muciari uririre kuga mwana wake ni akuire ni undu wa maundu maria merucio so Ngai witu aromuririkana na mwike wega Ngai ni mwega na ni mwihokeku we niwe Ngai na we niwe uwi mwathani kiambiriria kia maundu na kirikiro kia maundu maria maragia andu a Kenya mathina maria maragia andu a Kenya ndamahoera Ngai umaririkane ndahoera ciana citu Ngai mwathani uciririkane Ngai angikorwo ni iraigwa cihinyirirwo Ngai ingihoya mwathani korwo no gukorwo na dialogue uria ciana citu cingituika cia guteithika na cingituika mwathani cia kuona maisha mao ni magakorwo memega muturire-ini wa thutha Ngai witu ro marathima uromagitira na thakame ya Jesu Kristo umaige kana umahithe mwathani haria ngoma atangimona ni twarega ikuo Ngai ni twarega kurathwo mwathani ni twarega maundu moru Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai tuiguire tha ta aciari tuiguire tha ta atumia mwathani twahoera ciana citu ciririkane na twahoera mwathani umeke maundu mega Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia amen amen.